Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Mutuse ũrĩa atwarire motion ya kũ impeach Rigathĩ wa Gachagua thĩinĩ wa mbunge nĩarĩtie. As we speak, abductions nĩ cithiĩte na mbere, anake makora without trace, na ũmũthĩ nĩ kuma na maandamano, na story ya maandamano nĩ ndamũrehera after this. Mutuse arauga atĩrĩrĩ, kana nĩ ara accuse Rigathĩ wa Gachagua na akauga atĩrĩrĩ, abduction ici mũrona cigĩkĩka gũkũ atĩ nĩ kũhũthĩire Gachagua nĩ areka maũndũ macio, nĩ Mutuse arauga ũguo, atĩ Gachagua na andũ angĩ thĩinĩ wa thirikari nĩo mareka maũndũ maya. Arauga atĩ hena credible information anyitĩte, na agacoka akauga hau kenda atĩrĩrĩ, no one is above the law. Ũguo nĩguo Mutuse arauga. Reke ndĩmũthomere ũrĩa arauga, na guys, hena ga story ndoka kũmũhe very important of what will go on, na nĩ mũkuona very soon kuna kitu tafanyika. Oho tũgĩthiĩ kũrũga mwaka nĩ ndamwerekithirie 2025 ya kĩrathimo, Ngai amũhingĩrie merirĩria manyu mothe ma ngoro cianyu, na ngamwĩra mũ subscribe thĩinĩ wa channel ya Kikuyu Podcast tũkinye 30,000 subscribers. Nĩ tũthiĩ muone ũrĩa Mutuse augire. Ũyũ nĩ Honorable Mwangi Mutuse, na ũyũ nĩwe wa tware motion ya kũ-impeach Rigathĩ wa Gachagua thĩinĩ wa bunge, na augĩte ũũ: I've received credible information regarding Honorable Rigathi Gachagua suggesting that he, through some of his close political associates, may be collaborating with sympathetic individuals within the government and former officials to orchestrate activities designed to incite public unrest and create dissent against the current administration. Alarmingly, these activities reportedly include involvement in illicit abductions. Maigua ati arauga accusation iria arekĩra Rigathĩ wa Gachagua nĩ ici, atĩ no akorwo e involved thĩinĩ wa ũrĩa tuonete na kĩama kĩnyitwo mĩgwate thĩinĩ wa recent abductions, recent abductions. Mutuse nĩ arauga ũguo. I challenge the former deputy president to clarify his role in these allegations. If he is indeed complicit, the police must act decisively to ensure that he and his associate face justice. No one is above the law. Na akauga atĩrĩrĩ, Rigathĩ wa Gachagua ĩ nĩ abatiĩ kũnyitwo, atĩ no one is above the law. It is both morally wrong and utterly irresponsible for any leader to exploit the lives of innocent citizens to further political agendas. Mwakĩigua kwanja point ĩno ĩno ũritũ. It's both morally wrong and utterly irresponsible for any leader, nĩtwamenya nũ ũcio ũreka ũguo, to exploit lives of innocent citizens to further political agendas. We know who is abducting youth, ithuĩ nĩ tũĩ ũyũ Mutuse. Na harĩa kenda ũkona Honorable Mwengi Mutuse OGW, nĩ ndĩrenda kũmũria mawoni manyu regarding ĩno post ĩkĩrirwo nĩ Mutuse. Mũkuona atĩa? Ririkana ũyũ nĩ atwarire motion ya kũ impeach Rigathĩ wa Gachagua thĩinĩ wa bunge, na akauga agĩkĩra Gachagua allegations atĩ nĩye ara abduct andũ na anake arĩa marekĩra post kũrĩa. No rĩrĩ, post icio ĩ tũtionete makĩaria ũru wa Gachagua, tũtionete Gachagua thĩinĩ wa ithandũkũ. Mawoni manyu nĩ marĩkũ? Njĩĩ thĩinĩ wa comment section. Ũcio nĩ Mutuse. Atĩrĩrĩ, ladies and gentlemen, nĩ ara accuse Rigathĩ wa Gachagua akiuga nĩ kũhũthĩire nĩye ara abduct andũ. Kĩũria number one, Rigathĩ wa Gachagua ĩ ena borithi ciake? Number two, Rigathĩ wa Gachagua ĩ atakĩrĩe ararumwo nĩ anake aya ĩ, atakĩrĩe tũrona ithandũkũ-inĩ, atakĩrĩe etagwo marĩtwa macio tũrona ĩ, no aingĩrĩre maũndũ matarĩ make Rigathĩ wa Gachagua? That's a question me I'm asking myself. Ona andũ makĩhenagio ĩ, nĩ wega kũhũthĩra maheni mega. You see, the man is being used. Mutuse nĩ kũhũthĩrwo arahũthĩrwo, tondũ Gachagua ti arumagwo, ti ekĩrĩtwo ithandũkũ-inĩ. Akĩ abduct andũ nĩkĩ? Amatware kũ? Ndarĩ na borithi, ndarĩ na squad yake, amoya matware kũ? No nĩ wega kwĩyũria ciũria imwe ici. So ndarĩ na borithi ciake, ndarĩ squad yake ya ku abduct. Ama abduct atware kũ? Na ti mũrume, amoya matware kũ? This is the question. Arorie mwana wa nĩkĩ na ti arumĩtwo? Page iria cia postirwo ĩ na nyamũ iria tuonire postĩtwo thĩinĩ wa andũ acio manyitĩtwo ĩ, Gachagua atakĩrĩ ho na nĩ mũndũ ũngĩ. Now guys, reke ndĩmũhe rũgano, nĩ wega mũrũthikĩrĩrie, na nĩ rũgano very deep. Tene tene mũno ĩ, nĩ kwarĩ na kingdom, na kingdom ĩyo ĩ, nĩ gwakinyire hingo nĩ mendaga gũthura mũnene wa kingdom ĩyo, tondũ kingdom ĩyo ĩihũrĩte wanyama othe magwete kikirũi, warthog, simba, warũbũkũ, leopard ciothe. Mũnene by then arĩ Njogu, na Njogu ihinda rĩake nĩ akinyĩte rĩa kweherera ũnene wa kingdom ĩyo, na agĩũka agĩ suggest atĩ ekwenda Waruhiti arũgame. Mwena ũrĩa ũngĩ mũrũthi nĩ warũgamaga, na mũrũthi ũkĩrũgama ũkĩoya Njogu ta mũnini wake, tondũ ũkĩrora kingdom ya Njogu nĩ kwarĩ na haro nyingĩ mũno. So mũrũthi ũyũ ĩ woire Njogu ĩngĩ ta mũnini wake, na Njogu ĩrĩa ĩngĩ yeheraga ĩkĩoya Waruhiti ta mũndũ ũrĩa ekwenda oe Njogu, tondũ nĩcio ciarĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wa rũriĩ rũu, na nĩcio ciathuranaga kwa ũingĩ mũno, ciarĩ nyingĩ. Cigĩũka mwena wa mũrũthi na cikiuga cikwenda mũrũthi ũrĩa merirwo nĩ Njogu ĩrĩa mathure Waruhiti, makiuga matikwenda, no nĩ tondũ mũrũthi ũyũ woete Njogu ĩngĩ, na Njogu ĩno nĩ yarĩ na hinya mũnene mũno kũrĩa kwao, nĩ ĩgwĩkanaga mũno. Hingo mũrũthi wacindire, nĩ maikarire o wega na Njogu ũyũ mũnini wake. Nĩ makinyire handũ makĩhĩtania, na mũrũthi ũkĩona atĩrĩrĩ, nĩ ũkwenda kũruta rĩu Njogu ĩno gũtuĩka mũnini wake, na yũke ningĩ o thĩinĩ wa family ya Njogu, yoe ningĩ Njogu ĩngĩ yũke ĩkĩre ta mũnini wake, ĩgetha kweheria mũnini ũyũ wake. Mũrũthi kweheria mũnini ũyũ wake e Njogu, nĩ ahũthĩrire Warũbũkũ. Warũbũkũ agĩũka akĩambia kuga ũru wa Njogu ĩno, atĩ ũrĩa ahuana ti mwega, anga atia ĩ Njogu ĩno, anga aroraga o njogu ciao, aragia ũhoro wa njogu ciao, ĩndaragia ũhoro wa andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa kingdom ĩyo, aragia tu ũhoro wa njogu ciao, eciragia ũhoro wa njogu ciao. Warũbũkũ ĩ na mũrũthi nĩ ma-succeedire, na Njogu agĩcoka akĩeherio ta mũnini wa mũrũthi, no mũrũthi ũkĩoya family ya Njogu ĩgĩkĩra Njogu ĩngĩ, no nĩ Njogu yarĩ very weak, tondũ Njogu ĩno ndĩahotaga kwaria, na thĩinĩ wa kingdom ya Njogu nĩ marakarire mũno na Njogu ĩno yathurirwo, ona ndĩngĩahotire kũranga kũrĩa thĩinĩ wao wa kingdom ya Njogu, tondũ ndĩendekanaga kũu, nyoni ũtarĩ kwendia njogu iria ingĩ. Wakarũbũkũ gaka gatũmĩrirwo nĩ kaheirwo iheo nyingĩ mũno, gakĩambarario mũno, gakĩragwo we nĩwe Warũbũkũ ũyũ ĩ nĩ acokire akĩhũthĩrwo ĩgetha njogu ĩrĩa yeheririo nĩ mũrũthi yaria. Warũbũkũ ũyũ gagoka akambia kuga, ĩhĩ, njogu ĩrĩa tigana nayo, ti njega, ona nĩyo ĩreka maũndũ moru gũkũ, ona nĩyo kũmũigĩrĩra maũndũ maingĩ mũno. No mũrũthi nĩ waikarire ũkĩona atĩrĩrĩ, ũyũ Warũbũkũ ĩ kwĩ hingo agoka ũrĩa araria ũru wa njogu ĩrĩa, noke angarũrũke ambie kwaria ũru wakwa na arie mĩbango ĩrĩa yothe twabangire ĩgetha tũrute njogu ĩrĩa thĩinĩ wa gũkorwo ĩ mũnini wa mũrũthi. Mũrũthi aikara ũguo, mũthenya ũmwe nĩ okĩrire na Akĩrĩa Warũbũkũ ũyũ, akĩmũrĩa, akĩmũnina. Mũrũthi agĩcoka agĩbanga, akiuga atĩrĩrĩ, Warũbũkũ ũyũ ĩ nĩ aninwo na ndoĩ nũ wamũnina, no arora arona tarĩ njogu ĩrĩa yamũnina. Nĩkĩ? Tondũ nĩ aririe ũru na tondũ nĩ ahũthĩrirwo kũingatithia njogu ĩrĩa. Mũrũthi ũkĩambia kuga njogu ĩrĩa nĩyo yarĩa Warũbũkũ, na Warũbũkũ arĩirwo nĩ mũrũthi mwenyewe. Ũguo nĩguo Warũbũkũ athirire na kingdom gwĩtigwo gũikanĩrio ciugo nyingĩ mũno. Warũbũkũ etĩkĩrire gũtũmĩrwo nĩ mũrũthi arĩe mũnini wa mũrũthi, na nĩye njogu. Njogu ĩkiuma na yathi nĩ yakorirwo nĩ hinya mũingĩ mũno, na ĩkĩonania ta yarĩ na hinya mũingĩ mũno na gũkĩra mũrũthi. Njogu yaragia mũrũthi ũkainaina harĩa warĩ, no tondũ Warũbũkũ nĩ aragia, mũrũthi akiuga amũnine ndakanoke kũmũgarũrũka ndagĩka cia mũico. Rũgano rwakwa rwathirĩra hau. Rĩu ĩ nĩ ndwakĩigua rũgano, ĩka ũrĩa ũkwenda na rũgano rũu we mwenyewe, ĩka ũrĩa ũkwenda na rũgano rũu. Guys, it is what it is, man. Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast, ĩtagwo Kingdom. Ĩka ũrĩa ũkwenda na rũgano rũu. Thank you. It is what it is, man. God bless you.